napenda Kimani wa Matangi sana. When he was a senator, I loved him so much. Twacokereria direct ne hiuhire guku tukiarĩria horo wĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa counties mũno Kumurika senators and women rep harĩ ũndũ tũkũhutĩtie na ndigĩrĩire Dorcas atũhe mbũthĩ ĩtanora ugire acha niseme isipotee na rehe point ya age factor which is very very important na ndirenda tũthiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria no nĩ tuoria atongoria mweri meko Anne wa Mũratharĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu eko ucio ndĩna bata kũmenya nĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ very vocal hĩndĩ ĩyo ya campaigns na agĩkĩrũndwo andũ angĩ njamba marũagĩrĩra gĩtĩ kĩu mũndũ gwĩtwo Esther Passaris Nairobi ti ya gũthakwo nayo koguo nĩ county tũngĩrora mũno na unfortunately hakinyakinyagia ũhoro wĩgiĩ county government Nairobi ndĩrarĩ ho hakinya nĩ governor Sakaja ndararĩ ho ona mũndũ ndageria kuona rĩ nĩ Edwin Sifuna senator wao which is very true Sifuna nioneka akiaria but mostly no waigua wira wa senator no niko oversight and they are not in the same function so hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ in the same function ire ũyũ ũngĩ nĩendaga gũkũheritho mũno and then no akorwo nake nĩ interested na seat ĩyo igũrũ kwa hivyo akomacho yako akoranda yako akirora ũguo no rĩrĩa mwĩ hamwe butiri king ndirenda kũhũra mũnene witũ mũtongoria witũ ndũgandũ sometimes nĩ ũkuona andũ acio mena senator nĩ wa kĩama gĩkĩ governor ni wa kiama gĩkĩ nĩ ũkuona rating yao ĩthĩ because ũyũ ndarenda kuga ũyũ nĩ arehia nĩguo ndakerwo nĩwe ũrahũra governor tũcoke gwĩ toto tiga kũra gwĩ toto tũcoke niĩ kũrĩa gwĩ toto rĩ toto ndamwetha hau ndamwaga ndoria tegwo Linet Toto oi araidire na rĩtwa rĩa toto agĩgĩtuĩka toto first of all ingĩamba gũtĩa mũno arĩa mamũthurire tondũ wa mbere tũratetera andũ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mathomete maheo mawĩra yes regardless of the age where you media wanyonia I can do it tiga kũndora uge ndingĩhota nĩ mabreakire rekodi na kũmũhe gĩtĩ ndigwĩciria nĩ kĩrĩ kĩaheanwo kĩa women rep kwĩ mwana mũnini ũguo because maheire gĩtĩo gĩthomo kĩrĩa magathomithĩtie na kuumĩra gwetha kura my friend tondũ nĩngwĩra ndaciethire 2022 is not easy nĩguo ũkahe mũndũ ũcio gĩtĩo ũkona ũyũ wagĩa no ũrũme weyumĩria wauga nĩngũthi kũrũgamĩrĩra niĩ nohe athurania kũu gĩtĩo na toto njuge niĩ hakwa nĩ angũithia ndĩreciragia gũkorwo haha namba 3 gwĩkũria namba 1 ingĩahe ũcio wa Kĩrĩnyaga namba 2 Feithi namba 3 Toto nĩ angũithia niĩ because I fight for the youth na andũ arĩa mathomete magakorwo me jobless andũ akũrũ makĩheo mawĩra nĩ angũithia na nĩ agũithia andũ arĩa mamũheire that priority makĩhe gĩtĩo zest na kwenda kuonania I can do it. Thank you. Na rĩrĩ twacoka tuga atĩrĩrĩ nona andũ arĩa toto ambirioka ũguo akĩhurio nona nĩ arathire mũno kwenda kũria kĩũria gĩkĩ tondũ rĩrĩ politics kaithiaga atĩa we wanarũgama tondũ toto tũtiamũĩ twamũmenya ona politics ithiĩte mũno na harĩ mũndũ ira aranjĩrire ũrĩa igĩthakagwo nĩ kandi ithakagwo kinya na gũkũ rungu ũgakora nĩ gũgũbangĩtwo thabarĩ ya presidential candidate. Yes. Na in this case Ruto tondu ni agithiete na ngiona nyita toto guoko na mageithio na riu gagetrend even more no tondu ni gukoragwo na influence gakiona ni kurio gioko giki kinene kĩingĩraga ngwĩciria no nĩ mathiaga ground magathikĩrĩria makenda kũraidi na mũndũ ũcio ũyũkĩtio kũrĩa ground-inĩ toto rĩ reke ngũrũnge hau rĩ toto athurirwo nomination nĩ andũ Ruto atokĩte aheirwo ũcio nĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩire gũkona nĩwe oroyo igũrũ gũkũ tondũ athurirwo igũrũ rĩa atumia very prominent arĩ mũhe nominations already Ruto amumenyire after aheo nomination okay koguo she was the choice of the people rĩu Ruto agĩgĩcoka nĩ ũndũ wa kĩama gĩake rĩ agĩgĩkageithia rĩu gwĩciria haka nĩ women rep wako nĩ wacindĩ nĩ Bomet kahurio rĩu gwĩciria kahurio nĩ wamenya rĩu
wakire maundu maku wa family kiria ri gugakioneka hihi ni muthee urakimake decision ici karamikire. Anyway, I don't know, but I'm disappointed actually. Haya, Kiambu, ndirenda turire Kiambu. Kiambu ni ragukenia muno. Nduru Kiambu o toria mugire. Guku nikuo aria othe maruta wira Nairobi makomaga Kiambu. Na amwe makomaga Nairobi maruta wira Kiambu. Kiambu ri. Koguo Kiambu ni part of Nairobi. Kiambu is part of Nairobi. Kiambu ri wa muratha thire agitukania wira uria athurirwo na uria arutaga. Akiremwo ni guseparate. Nuona? Riu wagitetagira boy child no yo wagithi na mbere na gutetera twakiona wira wa women rep wina gugithi gukihewa mama mbeca uritetera boy child na kao child urithie kumenya ni marahinyire by the way ndi ndamuigua ngakiaria uhoro wa njiguaga akiuga njohi atekine atumia ni marahura thuri ariheana ngabu ri na mbeca ici cirabatarikana na kurora miyuthi na atumia so ni gwiciria ni hau haguthi kugerio ni guseparate wira uria arutaga na wira uria athurirwo nikio kia muikia na she need to improve on that. Ona kenia ni disappointed by the way. Haya agene gukira Pasaris akirire pio tukimwaga itagikiwe kana ni politics ndio ni aonekete taruga mwena wa thirikari hindi no politics cia thira na hindi no kiama kia ODM kirahuraga andu misarisa ni undu wa kuoneka makinyitanira na thirikari ni mukuririkana abunge ta Jalango Pasaris ariho finance bill finance bill aria maroneka hihi magithia against the party medikithia ma party in this case ni ODM kumanagia na hau dire ndamuigua ringi mundu gwitwo Pasaris ona ndari ya perform na hindi ile yothe ana heroin ndigukuhenia ona ndigwiciria uri wa muona gatheti ni mbere. She's a flower girl, she's a beautiful woman. And she knows how to calculate her political haria aingira ri ni afitaga in digwiciria ni aria thurwo ni performance. She's not a performer. In fact nani Shebesh was much better. What ndari ya perform ni according to me twali na Shebesh ni ndire ndona perform ndari arehwo gatheti ni ndi yothe arehagwo kiria hatikiri and unfortunately Nairobi yothe ri hatire handu iri urutiri-ini uyu wa wira kindu kiangenio toguo mauga Kirinyaga na nitumurike Murang'a irungu Kang'ata arari ranked iguru muno ni undu wa Kang'ata kia ni mumora ndaragira Kang'ata actually Kang'ata ajaichaguliwa ati juu ya chama. Yes, performance akoragwa e mundu wandu Kang'ata na ai governor Kang'ata na ukenginya kanithari na gekaravuva gitiri. Actually I was when I was working in the hospitality industry kwe vandu kwa ina masakaya na mathiko wese Kang'ata aukire ta senator akithia keva shuri na kuria kwiraia rura mugeta senator Kang'ata kia ina corona kuria ko na kuria Kang'ata wega wa Kang'ata as a leader and as a person Kang'ata is humble. Very true. Whether he is the governor or not Kang'ata koroga imundu wandu niko ngegitwa nginya Kang'ata wa barua nginya twana tumuita Kang'ata wa barua tondu wa marwera ya kuria nini kuria mbunge but Kang'ata one thing I love about him na ari na avoti gukorwa akigusaga Kang'ata is a person of the people. Kang'ata all the time ukamukoraga na andu na guku grassroots. Ona riria kwakoragwa na nginya kura cia Murang'a cia Ruto ni Kang'ata wa musaririe. Te ngiuga ati ni president wathire gwicariria. Kang'ata aina impact. Ni endetwo muno ni andu. Ni mwende tondu nake interaction ya kanando I interact kanando like any human being. Agisaga kavua the nini ya governor akaiga variante akaingira mashinani ta mundu wa mashinani. Oh yes. Na honesty yake ni onekire muno hindi no era mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ground uria kuhana. Ni mukuririkana hindi akihurwo bara akiguithio gitiari nakio thiini wa bunge ari whip ari thiini wa senate yes alikuwa majority whip ari majority whip hindi no kuhanaga tu kwina punishment itondu nake nionekani akarari atongoria wari kuo no ni ground athire akiona uria kuhana na akigeria kwira president which yahanikaga ari undu uritu muno tondu ni akuhiririe mutongoria ningi still then ni mari arata muno na Uhuru but akiumiriria kumwira ma na meyo ni onekire thutha wa horo-ini so
uhoro wake wa honesty onaguo ugikiyumiria Kang'ata ari ndikienda cihetũkĩte mwarĩrie because I admire him. Kang'ata ara represent mundu wa guku thi wa kawaida ndigũkũhenia na mundu young, mundu strong, mundu educated na mundu wa kawaida to say the least na mundu tamakaga na mundu muthomu tondu mundu uramenya wira wako wi at stake no akoya marua akera uhuru atiroka wega no nake ndakwira ndacoka ndakwira mundu educated na mundu wise tondu ni amenyire I'll do this no andu akwa ni mekuona ni ndama represent I represent the biggest population. Kang'ata ni mwendeire hau tari ungithi Murang'a tondu ni ngithiaga marenjerwo damu menjeirwo niĩ gwitũ anga ndirĩ nĩ gwitũ nyonete andũ makĩyenjera kwao atongoria na karũĩ njĩraga thũgũnũ karũĩ gathũra camũka na Kang'ata andũ arĩa marenja damu ĩyo nĩ the youth of that area na arĩa mararũgamĩrĩra nĩ aciari ao no aigua ahete mũciari wĩra agacoka akahe ciana icio kiria wira wa kwenja damu agacoka ni ahe mĩciĩ kadhaa muthuri ucio akiri sawa ni ucio aragetia president Kang'ata atangeingia na independent angeingia alafu utongoria ndubati uguo uguo niguo rabatie ara represent mundu wa Kenya wa kawaida utari na hinya wa guthi kuheo kura tantie matondu urakiimwo tondu kina mbeca toria wi mbere yaku nigu ara represent ithui agakorwo we let me perform ndi na mushara ko ciana ciakwa no iguthoma na no guikara maisha mega na no ngugura gakari kega but reke ona mutumi uria nguraga ngiona kirio ni thina ri at least I touch somebody's kiria na ni njui wona ndathi ndaria mani akahekura nona koguo he has his brains at work ni mundu munini na ni mundu uwi thina niki na arehe utheri county rari na nduma tondu he's a good person na Ndindi Nyoro is also there na Kenya araruta actually Ndindi Nyoro kazi yake ya kiharo ndio ilimrudisha tena ile kazi alifanya unajua ni zinginya classes ya thukuru na tiles kiharo ati classes andu marauma county iria ingi guthie kurora wira Murang'a na timaheni Kirinyaga and Murang'a classes I had zinginya tiles si even primary schools thukuru na tiles si ya kiharo shule feeding program iko very much really case kurusia kiharo constituency twanarega guthie thukuru gakage kwage gwikika uguo itondu mbeca muheanire ndirona ta kuri marafavor tari gwitu Nyandarua bado tuko nyuma sana na ndiaga kuga uguo because that is my mother county I will always talk about tuko chini sana hari mundu uria wa hari athi no PR ere tugikoragwo nayo na atongoria na kubutirikia atongoria riu ithui the voters ithui ni ithui tuthukagia mundu wakwa ni arahutio we ni ukona gioka but performance we are very that is bado ngwĩcia nĩ ũronire karĩa karatirendaga andũ nĩ manjia gũkua makobi ni na kĩrĩa nĩ ũronire na mĩgongo na barabara ndonire kaĩtwo nĩ kĩrĩa kwanyua ngabara no cio tu thĩna ndĩrarĩ na mũndũ ũngĩ wa Nyandarua gwĩtwo Mbuthia na aranjĩrire thĩna ũrĩa mũnene tu nĩ bara tondũ mwana kona atongoria nene very powerful itĩ-inĩ icio ona maheo ya Maramu rĩ maitaga substandard tarĩu ndĩrarĩ kuo na I'm sorry to say that na tondu anyway no akĩjindire MCA I was expecting to see at least just one project ũngĩrũgamia uge atiriri nĩ njĩkĩte ĩno manama ndĩrathiire ũguo ndĩrakora handũ harenjirwo maĩ na maraheanwo ndĩroria haya MCA nĩ arĩ mandererwo tibi ũrenjia ndĩrakiuga oi kaibara ndĩrakiuga ũkĩrĩ igũrũ anyway Nyandarua we put leak the leaders mwehimi wa ithuĩ voters ya Nyandarua nĩ ithuĩ all we have the mediocrity tucokagio harĩa tondũ makĩrĩ na mbia rĩ wona mũtongoria mwega okarĩ tarĩu MP witũ nĩ warĩ kĩrĩa kau nake nĩ kuonana mwarugama harĩ ona mũkorwo mũrĩ igana mũndũ merĩ ona mauga mũndũ wa merĩ ona mũrĩ igana nginya thaa ici what really ikoraga kũgũithia Kenya as a country I am a proud Kenyan tekanĩraũra country yakwa mbara no most of our leaders mengiririe politics cia mbeca akĩrĩma and any time
wengeria mbesa vandu renda ku streamline it will never ona ithu tuona mheshimiwa tukimwona na rito kwanza ithuĩ kwanza Nyandarua ni mambe meciria politics ya mbesa na ria turenda mbesa muno ugakora it is not working tondo murasagura mundu tai tondo aina mbia no kora mundu rawe na maoni mega muno and interest cienu hatati ndai mbia tondo we can never be the same no kora mundu aina leadership skills no they know like being helped financially wakora mundu bado ataya gukinyako atana ithuĩ tuthuragwo tutari mbia riu kira tubati gukora twi as Kenyans reke njoke hau as Kenyans ore ni njuga ndiroga tusagure mundu ataina mbia pio at least turenda mundu nginya kia stable na gota nginya kurungamia gwake no ndugakorwo ura roria mbesa muno na ndugakorwo no tondu nginya yangeria mundu tai kindu akora ndai nava aliesa kamba gwetajirisha that's another problem mutongoria tufatie kurora ki maundu ta matano it's good, it's a good question tutare gwitũ ri mujireke haha tucirore reke heane na gwitũ ri orarutirwo ri arutitwo mugunda akianetagwo ka waru akioha waru arutitwo mugunda na reke ngwire those people makimuruta hau ni uria ni ta uria marutaga Moi must go yani ehere haya ndakiri kanyamu the magikire bado da performa na ndari ndune MCA kana MCA riu matiragithurire wina mbeca oi already ni majitie kuwa miaka 5 simiki miaka 5 utatukuta riu ri ugakiona atiriri I think the money factor it's not the only factor ni turani brains na passion ya kiria gia ku drive geria ikurora mundu uria uroneka kiria kia murehe ku kiria kia murehe guku igithomo money is a factor but not the only factor toria emiana uga no bado mutongoria no say there is what we call mutongoria ninga yosaguraga mutongoria and there is what we call you see kiranga yako vete Muthoni tekionga yambe eni nanga ndagoka ikie kura ahuthagira ithuĩ so riu gakora mundu aukavai na mbia na ndai na akiri that's where we go wrong tega turenda all the 5 qualities ya mutongoria you can never be a perfect man but at least tuone 3 out of 5 yes ono wa mbere mutongoria bati gukorwa ena brains akiri na riu kiu ni githomo kana ni okay akiri ona to githomo ni kiega now that akili comes in 2 ways there is knowledge and there is wisdom unaona niguo ona korwa aina 50-50 ya knowledge and wisdom kwanza wisdom ni afata muno unaona knowledge and wisdom mundu akora at least aina knowledge ga sukuru niguo na at least kaina ka wisdom ga gwikarania nandu ona basic na kuvota ngija gwiciria alafu bado gakora we mubunge ungi mai wana uko rugongoi ndikani mumia asiriko kadia kuganiriko no mundu ucio ukona hari kaundu hari gatithio gakoragwo ho ni riga kurio horo wigie El Nino akiaria horo wigie climate akiugoria ni ndamo suspect ni mutongoria uriko riu okay thie na mbere okay so yes my point was tukikararia mutongoria knowledge and wisdom should work hata kama hauna 100% but at least ukaona at least 50% of hichwa kadogo kenye kanaweza kusaidia na ruga kaniriri ni time sio kamuria wira wa MCA ni uriku ni akohota gukwanalyze ra wega kira amaga tikura kuheana mbeca nona hau uo kagendo aruga mutongoria uma kwi ngai ugo gikiramu na uge oversight Mr. Cramming is not the same as understanding. Let me look at you. Ndongeri wa mundu ra cram. Tani mundu takangata agiuka Nyandarua ri na ti wa gwitu Nyandarua ngukimuthura. Tondu ni wa mbere ndabada mugage na past yake. Uria ndonire ndaretigira kubutwo wira. Ni so no njuge hau aheanagwo ni Ngai tondu ni Ngai ugikionanagia uyu. aheanagwo no riri turacaria quality na ni cia bata knowledge and wisdom then integrity is gutwika you are open transparent and honest we mundu wingi hokeka yani andu no magwe okay na riri otiro nginya mundu atara kubona uri oreka you are still faithful na integrity roka de Muthoni
ndi mutongoria ndi na my sister utari wira no nda qualify te wira ucio ona Dorcas u qualify te ngamuhe wira ucio akora ni sister yakwa ngacaria karia ara qualify akora no nginya ni kamuva wira ni muve ndakaguithia wira urathie na no urathie na so leaders wengine they lack integrity aya ugakora when you talk of wisdom and knowledge ugakora nginya sukuru tarira menda kuga ati anybody can vie nginya governor no vie atena ataina degree which is very wrong because they know kora imurutwa university na governor ndai muthie university ona kagiba wina stress cia help kana stress cia school fees ya university ucio mundu ndarega gutuohera ongi kiria ndangerewa what is happening upwards nginya kandika CC who is a doctor they cannot manage him hindio gite maruga certificate muno mega kuria merega gutuohera ongi nominated wa MCA toyata atredia tuzambithie nduonire akia aca ndionete we ni wonire waragia ungiara ndirikana ugaga ati ni mama mboga nominated to ndathomete reke tuhe githomo gitio githomo wewe wakorwo ndwahotire guthoma ri try to go back to school ni undu wa tundu twiri tutatu ni mutongoria ucio we no amuonire kuriganirwo ngwiciria ni ndirona bunge ya county bunge ya county aragia githungu gikuyu au ni ndaririkana yaririkana tuhe githomo gitio hage ndu aratariria yes as much as mutongoria umaga na iguru ri county imwe ri ina atongoria igana aria maumite iguru ni 50 for example haria 50 ngai ecaguriire ri tugathi tukimana down tukamaceha kinya tutigwo no mwe tugicehaga maundu maya Muthoni ni mwega ni muthomu ni ari na wisdom ni ari na integrity no mitugo yake hana ati ndina maundu maya mothe ri agikome tugo yakwa nayo timega nona ni hario kaundu ahikio the ni account nginya atumiene na athuri othe ni aku Kisumu all the elected leaders are doctors yes wengi ni madaktari naona ututana kembe baithe hai githumo irari horere thini wa county government nyongo has worked on Kisumu atoke kinginya ke health sector ya Kisumu is really improved irari uhoro-ini wigie county maundu ma naona is a second term is a second term by the aingi aria mararuta wira toguo mundu gwitwo kagendo akugaga ri ni first time no bottom line utamburukia wa mahinya devolution ni rutite wira nditeithĩtie handu ni teithĩtie tutingihurana nayo haya tukagwike mawici wega aya mararuta wira Betty ni ndamuona wa kuria Murang'a nuga Betty sawa ni ndamuona kuria ari oho ari among the ranked na kuria Embu Pamela Joki ona keho wira ni rarutwo ni wega Embu is working gavana rai kwa kweli Governor wa Embu Cecily rai ngatheti all the women were top 25 that woman is working in Embu Cecily Mbarire na turitere mutongoria mwega ucio na ke athurirwe munini wira thiini wa county ya Embu tondu nginya stadium yokire courtesy of her ino marakirwo nginya thoko ya ngorova if you go to the street right now to serato varavara toto nini ni tuthondeke iyo niragwa nginya mandamu ni mauku but she's working utongoria wa atumia tungiuga atia maronekete marutite wira muno in the county government hindi kurari na the same polls no Rusia county all the women marari top 25 Susan Kihika akina Chani Fatuma kuria mwena wake kwa Lamu ayo there Machakos wa Vinya Deti Kirinyaga all the actually Fatuma Chani alikuwa deputy wa nani governor wa Lamu alikuwa nani alikuwa anaitwa nani governor Salim so Achani is a product because by then she was a deputy governor na ira wira warutirwe thiini wa Lamu county in that tenure ya governor no waire Achani igiti tondu maina mradi wa ku make sure every child from Lamu kwa ina system ya kithomo ya kumava bursaries na kumava scholarships and you see if you look at the cost education haiko imeingia sana kabisa imepenya lakini ukaroria thaino most of the people from the coast marauka nginya ma alliance akina Pangani girls na kono turore I wish ni giuma na detail ironanagia sectors ukirora uguo urauga no nyite guoko na ngona kuri ithu turariganirwo tondu uhoro wigie githomo still rarora kundu ta West Pokot niyo ratongoretie na turarehe aspect ya one vote one shilling one man one vote one shilling
Riu ukona kuria na kuria mbeca iria maraheo cia githomo kuria ciana ti nyingi ta miena ino itu koguo mbeca iria maraheo cia githomo ri ni irahota kumakita wenyewe unlike compared na ithugu itu kwina uingi wa andu but again Muthoni nirona ni ta mangavana matekoragwo mevangite wega tondu if you look at Lamu what sold is education mvuri ya nani maugire aterere kava twage maundu mange monthe no ana mathome because once a child is learned the society is empowered make kirainya kithomo and that is what sold in Lamu so nginya governors in all the counties mabati gwekarandeta governors mundu arorie ni kiriko kina stress muno thini wa county yakwa what can I stress sawa see the gap the main gap and work on the gap first riu thini ya governor mundu aravutia to mai vanini na aravutia to barabara na aravutia sukuru then you get lost in there and as a governor ama as a leader stand taroria county yakwa ri kiria kiravinyiriria county ni ndui so as a governor you specialize with one thing at a time at least okoro wena gukoro because in Lamu they specialized in education so after hapo ikipik they now see what next to do upon it but if you ruka hapa at the end of the day you get lost in between Unaona women whether kura as a woman is very difficult ona kwihuria uge ni ngurugama wambaga kwanza ukorio ka wina muthuri kana uikite arokira haha ugikona mutumia kwanza wihuritie akauga arenda kindu ta governor that is somebody who is out to work ana nikiorona performance yao iguru first of all mundu aroraga kirio ri thina uri ukurite haria thi no gakora ringi nie ni wahotire kumira na hau nja no ugakora thina uria watigire no guo wikuo so by the time uraingira ri you have something in mind ya kiria urathie gwe na haria ugu target ukoraga performance yaku iguru tondu ndona twarwo hau ni nda yaku wa mbere ithuĩ ni kuhika tuhikaga na ni indo tuheagwo koguo we in fact no tuge ti indo tuthiaga gwetha ithuĩ tuthiaga kuruta wira na gwetha legacy na ku touch a heart to work for somebody tare kura gwitu no nyonaga nyumba cia ndo na ngithi kuhoya kura ni ndakoraga nginya ni kuhutia hau to ni honjukite horo wigi housing ni thiaga ngona ri ni ugathima ugakora mundu rario ni thina uria we wakuriaga ukona ona kamushara gakora heo tikora atengerania nako I'm running after changing the life of that person uraikara uria ni ndaikaraga no ngai akindeithia ngihota kumira ndari mundu wake ukauma na njira amurute ha so I would say women ima performaga because it is the passion that drives them to look for those it akauga kama mbaya mwenda kuduta ngore arona tario gwake mucie tario gwake mucie like Kawira Mwangaza tekanira niramuvura mbara she is a woman I love tondu Kawira Mwangaza umire from nowhere and she became a women rep of Meru County akiuma from an independent candidate wa Meru County ya women rep agioka direct governor ondu tutanona ugikika ukoraga ari top 10 governors ari top 10 ginya mohore ogwo so Kawira I would say Kawira is a performer and tigangwire ngoma akoragwa imuru muno saitani mucukani asindwe wamuhe maretwa mothe magufatithio asindwe nona ndira we mwenari wa ngai muno ngoma saraja kaundu kamwe gagukugwithia kura mundu ukara pretendaga ona ndarai mundu uria muvonoku kana mundu moyo wetete ngai so I would say first of all Kawira is a performer leading a county that is so filled with some cultural thinking and some culture that are so strongly held in a county because Meru County is my nearest county and also in Tharaka Nithi we share some cultures because we are the larger Meru and so I would say Kawira is performing but kalupol karia MCS monire gakumuvura ni urara involve his husband in the county politics na ihenya kama marasaria kaloophole that they cannot really substantiate gakuvura governor tondu nira involve Muthoni ndoe thini wa operations cia county but in real sense tamari tongoragio ru ni Muthoni
but in real sense Kawira is a performer. Ona dakire mundu honest warehe muthuri utheri-ini mendaga so they are really trying to get some little things of which they are being done by anybody. Actually so vitu, let me ask you Muthoni. I would ningeenda mathie every county mambere ni governor ko tiandikite mundu wao thini wa county ciria tunacio kana first lady arega ni andu egana ogikoge katiba na hatire tura squeeze tukamedio na tutaikitie kura tugathondeka ni andu egana in those counties they don't have their people in any office in the county. Ni vile tu ya Kawira ilikuja kujulikana kidogo, then they used it as a loophole to fight up. But actually, because politics is a dirty game sometimes, Kawira is a performer. And Kawira is performing. Politicians, more women, you're the main politics material. Omira na muthuri wake, na amuonia wendo. Amuonia wendo na behave to mutumia muhiku. Na ndo matirendo. They want marenda. Kawira is a performer. Before even women rep, alikuwa na run Baita TV ile koragwa ya uokolea kana Kamiru. Alikuwa anafanya operations kuri andu maina thina muno makathie makavewa indo. Akora mundu ndai na nyomba mekaga operation mundu agakirwa nyomba ara maina thina muno makavewa gya kuria gya kwigumba makavewa indo muno. Kogwo ambiririe operation ciake na mbere ngiro tongoria. Kogwo they are really fighting her because she is a performing. Na ndo ndikagwetava politics cia Meru ni nyumu muno. Tondo you see and waria avotire kuiganja thini wa kithurano gya 2022 mari and veterans actually most of them are correct in politics in more than 20 years na amwe Kenya ni aria mahuragwo njeki ni during check kogwo andu maria aria avotire kuiganthi aya an independent candidate ni andu mena vinya muno kogwo marenda kuthiria Kawira vinya getha sweep ya 2027 igakorwo ira ithi kuingira thirikari agimbichwo no atamaka no athurwo. So actually, it's kind of yes, she might have failed in some places. Tondo kinyaka ni mundu. She might have failed. Na tutirenda kugakai perfect mono. She might have failed in one or the other, lakini Kawira ni ara perform. Na mutongoria. Ni mutongoria Kawira. Nike kumusagurwo tariki ya marire. Otoria rauga imagine ahorite mundu gwitwo Emilito anarugama. Aguo ngigakinya we mutumia. Bara we ihoria. So that one is a battle itself. Then haha battle enge ya gukorwo ndari na kiama ri na tena ni Meru ri no na rukuria na kuga korwo ni ma mundu wathi kumuikiria kura aigereire maundu mau mothe metha-ini. Yes, na she was elected. You know Meru county is a big county and ndonginya almost 1 million right now. Kogu voters my and imagine after she was elected kwe murata kwa mbirire ari haritu mbona ina hiyo kamweno katandatu kuri ai akire ma mwekawe atitaguina na nuona Kawira. Imagine someone told me after she was elected and I sent a message of congratulatory message in my WhatsApp. Na murato mwaka kembera tigangwire. Naona Kawira engira gitekia ngavana kire kiritwa tai na kiama. That woman will be impeached. That is what he told me. That woman will be impeached. Kaniambia you wait. Na ndigwa bara ici ciake ni gukorwo ni arendagwo riu tondu aingirire ari independent aingire kiama-ini ararega tondu ni tuonete andu aringi muno maingirire mari independent ni mararugagio nigetha makiongerere namba maongerere uzito na the same as ono kwa aingirire na kiama kingi ukawagucio ciama imwe very powerful ikaninwo nigetha gutigwo na kiama kiria kiraria no gukorwo guo niguo rekeka kuria gukorwo riu we independent ni ta kuonania nduri muhiku niguo mekaga they try to show you they try to show you tondu nie finally ndathire as an independent candidate because my ideology was similar to that of Kawira. Ndogaga nie ndoka kurutira mundu wira nie tikiama ndina bata nakio tondu aya urona makigucio na akagucika ri interest ciao ciari personal nida Kawira we athia kuruta wira kurutira ati nioi ona ndaga gukondi kiama-ini no ngathi kwi mundu uria nake nio ni wira uria ndamurutira ni uhoro wa kiama no nginya ukondi uramuhura pia niguo ramuria she's working. Me I know the interest of people interest ya gukura Kawira tondu hiring for the 2022 gubernatorial seat na ndakwira no athu ona mamu impeach finally
angĩgĩthurwo nĩ andũ na machungu tondũ andũ nao maingĩra kũrĩa magatwara nda mbere. Wacha tarĩu karavecaga andũ ng'ombe. Andũ marĩa materevota karavecaga mũndũ ng'ombe. Na nginya agathega kamũrutĩra rwĩmbo. Aramuvecaga ng'ombe na nginya akamwakĩraga structure. Ga put your cow there to lift you. Nĩ ũkwaga kũmũthura. Ndonire makiuga atĩ aheanaga ng'ombe agacoka akamĩgĩra kana no politics. Nĩ politics. Atĩ ũrĩa aheanwo kwa kĩambati nowe kaheanwo gwitũ. Tonegĩrirwo. Mũthemba mũruma oyaga ngita mwenye wivu atinge. Guns marathiĩ gũca kenda mamũthũkĩrie rĩtwa lakini politics ĩkoragwo ciĩna kawĩra rĩ. She's a leader. She's a leader. Politics rĩ ndiũ igatũkinyia kũ tondũ ningĩ nĩ nyonaga kũrĩ unfair nĩ tuge tarĩu senate nĩ yaga kũmũhonokia o nĩ mũndũ wacagũrĩtwo nĩ andũ automatically the deputy governor akaingĩra ho. Don't you think ona we deputy governor no ũkorwo nawe nĩ ũracũngĩrĩria mbara ici wamenya ndiauga nĩguo kũrathiĩ but I'm trying to imagine Dorcas nĩ ũikarĩire gĩtĩ niĩ ndĩ deputy wake na ndamenya biũ ũyũ ehera nĩ ningũikaria ndikorwa kĩrĩa kĩairirie andũ ngoro mũno Kiambu na Nyorori. It is exactly what you have said. Nĩ harĩ ũkoragwo wetereire nginya ona nĩ ũracogera na haho Waititũ eherio na tũndũ rĩu rĩ nĩguo ageririe kũ perform because Nyoro aingĩra nĩ ageririe kũ perform ageririe nginya gũ perform kwa PC andũ no karĩa kau snitch ukorwo ati uri urari nake uramurire chini nikairagia andũ ngoro na nĩkĩo wagũcagũrirwo korwo wĩ deputy. Imagine mũndũ akũveka werũ then you want to make their life dark. Yes. Nĩkĩo akũveka. Alafu most of the people we have as leaders they are not leaders, they are politicians. So as a nation turenda leaders, tutirenda politicians. And they are very few. The politics aspect is there, yes, but even if the politics is there, korwo wĩ mũtongoria. Tigukiuga katiba gaka gaitwo nako gakĩrĩ na ũbuthi tondũ rĩrĩ andũ aya rĩ macagũragwo marĩ a package maga kũruta wĩra rĩ matigĩthio rĩ ĩtondũ na magĩrĩire gũkoma Dorcas twĩ package nĩ mũnene wa tondũ most of the time nĩ deputy tucoke mbarotire tucoke ho tucoke. Haya, asante. Nĩ mwageithia mũno nĩ Cleophas Kang'ethe arauga ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũracira wega. Arathiĩ mala aratwĩrorera live. Asante sana. Nĩ ngũthoma iria tũrathoma nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ housing ndingĩenda kwa ũhoro ũyũ wĩ ngathĩti-inĩ citũ ũhoro wĩgiĩ housing tũkĩrora county rĩ ngathĩti ĩrauga some counties working with the NHC to build affordable housing. NHC nĩ kuga atĩa? NHC nĩ kuga National Housing Corporation. O nĩ mũtaratara wa gĩthirikari wĩgiĩ affordable housing na nĩkĩo mũrarengwo magoti 1.5 mĩcara-inĩ nĩgetha tuongerere ũhoro wĩgiĩ nyũmba thĩinĩ wa county citũ. Rĩu ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ kwa mũhiano counties in the region na nĩ region irĩkũ nĩ kũrĩa gũkũraga irio mũno ta kũrĩa North Rift heanĩtwo ta example. Counties in the region are wooing investors in real estate to put up modern housing units to accommodate the growing population. Nĩ kũrĩ county iria ironeka nĩ igũkũra mũno. Ici nĩ county iria gũkũraga irio kwĩna rĩngĩ iganda kuo na county iria ironeka namba ici cia nyũmba nĩ kuongerereka. Number 1 county ya Nyeri na Nyeri ũtongoria-inĩ nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Kahiga ninacoka kuona women rep kana senator Kahiga sawa Gaston yako chonjo muno kwanza mafara marari ranked top no ndinakiona atongoria yake ndutita Murang'a ronothe hamwe Kirinyaga othe hamwe because they work together. Yes, wagoka gothe hamwe Nyeri kwanyu rĩ nĩ kũritũ ta bomu o ũrĩa mũrĩ aritũ kaĩ gũkĩrehe mbara mĩtambo-inĩ andũ a Nyeri ndakwĩra nĩ aritũ ta bomu tondũ no in fact nawe no watwĩra atĩrĩrĩ ũrona ngavana where the other leaders. Aya ndĩronire Kahiga na barabara yarĩ ranked top na which is very true. Koguo Kahiga araruta wĩra Mansoro wega agabanga thirikari na soja ciake wega aya angĩ makaga wa kũmũtondũ rĩu ũrĩa ũkĩmũovacaitaga akaga wĩra wa kũruta wĩka arĩkĩra nkũ ũyũ seneta endaga wĩra wa kũruta na rĩngĩ Kahiga agakĩruta nginya wa women rep hau no hakohe ararĩ namba cigana Kahiga top in county government ararĩ top 10 no
mabarabara aratongoretie at one infrastructure na riu affordable housing ni wakiona ina bemwe no ino ri ni mathabu marahurwo makonania kuria gugukona project ici cia affordable housing ikiongerereka muno ni tondu wa kuria makiri kana ukuria waku kana iganda Nyeriho, Tharaka Nithi, Embu, Uasin Gishu, Kisii, Kirinyaga, Murang'a na nindakena kuona kaunti nyingi cia Mount Kenya region iriho affordable housing na nituwe affordable gutingiria kwa nyumba gutari na andu a guikara koguo nyumba ici irakwo niki ni kuonania kuri industrialization niguo kwigithia mbere na sector cikorwo ikihingura na gukona mawira uhoro wigie mutaratara wa affordable housing hari ndu mungiongerera hau katweherere haha twagairie ingi kwamba kugairwo kamevanini ekere mai ngo tio ndo twingi watu ingi nyamba ithie na mbere tukenerera hau ha Mount Kenya turakiona ngenia nie ona tiwe wika ngo ya ukaga have a choice ngo ya ukaga as a citizen by the way na ukaga this thing tondo nona everybody oria we as civil servant kana kwa mbesa kairatinio mbesa thini wa pay slips. As the time it was coming, I was against the idea, not against gukorwa ni idea njoku, but against the time. The time, yeah, to launched. Oh, yes, I was feeling that was a big idea in a very short time. I was feeling it's a huge idea. Ingiamba gweterera vanini, igawauka. At least kutoka amba ku make sure we have fought with what is on the ground first, then tukuna kuvorwa nyumba. Tondo mundu ndange mama imuvutu. Yeah, so the idea was a big one. Mundu taru tuge ndi na mwako ndiraka ri. Nyumba yakwa ya gugaikara na family ri. Joke ningi ni ndawarihirie ingi. Ndurona iyo ni kaundu gafati uko kari voluntary. The idea was huge. Na itabati gutengerithio gwa yatengerithio because it was huge. Yabati gukava kuvewa time kuroria all the factors that are affecting the project. And with every project, there are advantages and disadvantages. Kuona nginya wakora wena ikagaira twekaga evaluation na twekaga some strategic planning of a project. Wekamba nginya kwa project. So I felt it was a huge project that was implemented so fast. Ingiamba kuvewa time. Kuvewa time, but it's a nice one, but ikamba kuvewa ga time. Nekamba kuvewa thought better implementation. But all in all, because it came, we don't have a chance. Yeah, we wish we get the best and we're doing the market. Okay. Hatikiri ududi guogerera ushani horo wigi affordable housing. Sports and culture get boosters devolved units, improved infrastructure. Mauni maudu makege mainyo notogoria wa counties boost tourism, trade to raise money. Ni horo wigi uthondeki wa besha, trade na tourism. Na ira ndronire horo rari ho uratumakiria na aria turakorirwo na ngatheti-ini horo wigi kuongererwo kwa magoti andu aria mariukaga na indo kuma mabururi ma nanja which is very ngatheti Rusio ni ngire wanga stress irauga tiriri ngatheti iraugaga twina huge thirikari na huge appetite for tax collection itondu kinya mundu emiri kigoti uga ni undehere kuma na nja ukamenya nige gutaxwo Marara thina muno they will say maga tax either new or used, which is very wrong. Ino muthoni ukorwo ngai yakuvete a upper hand na akova tumpia tunini mabata kugura thimu yaku ya $1,000 and that is what you use. We assume that riu marauga if you have anything that is more than $500 either ni kindu gisero kana ni kindu used you will be taxed. At some point I feel it is wrong. Tondo if thimu yaku personal it is for $200,000 kumaanisha neve tukite $500 so it means rewe na thimu yaku ira wagurire and it was already taxed anytime wathienja na gucoka it is exposed to be taxed. You see at some point urarihio komwe maita hede KRA irakenerera riri slogan na ni hede ya ukira tondu ituire ku wona slogan ino ya kulipa ushuru ni kujitegemea kulipa ushuru tena but tika tulive ushuru in the right ways. Because right now tuge wina laptop ya ogwa ri ni ma kure gwagukora magitaxwo mother tondu hari okigura ri new tax ru ona thimu ni kingira kuria port ri tabi ona Mombasa gets a nod to charge fees at port county allowed to levy shillings 300 for every 100 gross tonnage with minimum collection of 30,000 per vessel. Meri kuigira uri ukamenyesha ni mbeca cietara 30,000 meri eno egukuwete ki nigethe taxo egukuwete thimu ya kagendo
na thimũ ya Emily na thimũ yakwa taxi yo ngaikirio kumigura ri duka-ini ni getha irehwo kwa Desmond ni camera person witũ endagia thimũ ndathi kũgũra ri nĩ no ikiritwo taxi wega so uhoro wigie custom duty to ni imported ni ndariha magoti mani magoti niona ndina stress na magoti muno like apo kwa used apo as in use that there is nothing much you can do but there are some places nothing nyaiti gutova a chance to dialogue tondo reu ni akira kiramba stress muno yes already we are exposed to tax na nginya turaria na tutire guika as the wananchi matira tuigua but again where I feel even more pinch is gutuika wena kindu kiria ogurite and you are using already wena ka laptop gaku wena thimu yaku ka laptop ni kangirie gana gatigage guku thimu ni kangirie gana rimwe sometimes kwa ndakira mawira ma freelance maria makutumira laptop kana thimu so when you are carrying a phone worth 100,000 a laptop worth 100,000 hizo ni 200,000 those are more than $500 because $500 is barely 60 to 70,000 kaga ndone bia thirikari retha onakora ni retha mbia wakuwa waini ikorwo ikiritie ritemwe wathi kuria Dubai ucemanie na Sulaiman Sabah Forori ogotigwo we forori wa andu aria onakorwo ni mbia maretha them get money in the right ways forori ogotigwo uri andu aria tongo aria thini meguthio na mbere na guthii thina ni utondu riri na andu investors ri niwe munene wa controller wa budget arugire thirikari ino koroku wa mbeca na ramera andu aria aingi a Kenya ni andu arimi anini ahuria biacara nini wamarihie igoti nene ri ni kuhinga makuhinga mabiacara the people will shy away kumarihie kindu kinini aingi marihe ndurihie ciringi imwe mundu wa ndembe ni akuriha ikuutia mundu wothe ndona tutiganaine nginya mihuko tiga kurora ati no nginya ugire gaciringi karia kanini mana ni wa the few yes pay taxes as you want utinga kora mundu ararivwa ngiri 20 ala taxwa na mundu ararivwa ngiri 8 noerewa when they are subjecting citizens to an equal measure they are really subjecting citizens to poverty and a country that is poor na mutu ayere maragura undu umwe gutie mutu wa hare uri and a country that is poor in terms of economic even politically it becomes poor niguo na nderitwa atiriri ni mundu ona ndingiririkana ari no ndari primary new syllabus kiambiriria twekaji GHCRE yani 60 marks 30 marks etio yo iyo kaetika social study ajirire ati na digiriga discussion ajirire maundu ta maya ari riu ni hindi ndirikanaga ndwire mwe ni utaragirio kiundu ukagukiona riu ni hindi ndirika kinjira kiundu ta giki kingikika ni ho poverty line enenehaga ni ndathomaga kuri mabururi mamwe poverty line kweri nene gap ugakora ringi Muthoni ni we mutheni fiyo a country like India you see it's a populated na tongu fiyo bado Mario kuo India the gap between the rich and the poor unapata wenye wako rich I don't know thirikari ugatia ucokia ni ndageririe guteta haha ngiremwo na riu ona ndirona na ndiraruga mwena wa andu aya aingi tondu ndagecire acha ndatetaga ngona atiriri tukiaga gwetha makiria maya tukuriha na kithiri no riu ni maretia muno ndiwe megwika ati gucokia minds tutikire twina thire but is this too much ndoi mundu ni akagati ona ithu ni turi mathire ithu na nduri na gathire we nako ka ngiri imwe ngiri imwe ri wa mbere ni uremereirwo ni kuriha ni to take that as an example ni uremereirwo ni kuriha riu uri ungika ri ni gukomba muno urikie thiri uyu kani we kwihinyiriria muno umage kinya thithino ni getha urihe ini getha twicirie tondu thiri twinaguo ngombo eno nene ri ni kuhinyiriria tukuhinyiriria a Kenya muno ni getha turihe kana ni gugicaria njira tukinya tuthire tweragwo ragare tukurutwo CRB twa branch na andu ri ni ngurika soft mundu ariganagirwo ni tu kauga kama mbaya utangiginje kondu no riu bado ndungiheo roni waikirio CRB no waikirio CRB you see niregwa as a country at sometimes katurenda to perform everything to work
at once. Yeah, at once. Turenda maundu mauke mekeke at once, which is not humanly possible. What was the point of introducing hustler fund na drogera limit? Yeah, ni ndirona vatani by. Nyamoyo ni andu by the way, ndieherio. We wareire o benefit with it kiriorimu. Urehe kindu na you are not adding the so I feel as a country turenda ku perform everything at once, which is not humanly possible. You know, there is what we call humanly possible. Oh yes. Once we are humans, there are some things that wait na kwina indosiana agency. Kwa hivyo ni nirona tio kurea thire na tena gukorwo mundu aina thiri tondu thire no teka ni president wa mbere amikora ino thire yatigirwa nginya ni Kibaki yatigirwa nginya ni Uhuru 20 years down the line. Oh yes. So it is a plan of the government kumenya twina thire. What will we do kurea thire riko thire no tondu the more we squeeze the citizens, the more burden inakuwa kubwa. Oh yes. Na utapata now as a country our economic power starts to go down. Tondu gakora umundu uri ora ina ng'ombe ciake 5 taxi yangeva muno ucio mundu gakunyivia. True. Jakora ina ng'ombe igeria. Aya mundu tuge ora ina masani taika ciake 5 taxi yangera muno kakuwereria akoro ina ikata igere. And so as a country we will continue getting poorer and so our economic will go down. So it is for the government to call for public participation ya wananchi kwaraniria tumenye tondu twina thiriri ni twikatia. It is better to tax to bia tonini togo kugaga Muthoni to tax ya rwenge then kathire gete tukamenya every time to tax 70%. Let these 70-40 work, we pay 30% to our loans. And with that is how you do it. Na tukamenya kinya county ura irogania magoti tondu kiria kuri bare no tukirwo ithuothe ngamenya county iria jikaraga in this case ni yake ya bure ngamenya Kiambu monganagia magoti maigana atia ni marahota gwi sustain meta county tumenye ura tungitako ndi matige gutegemea no thirikari nene ko thirikari nene ni na jukumu ya kuriha mathiriri kirihe igwithaguithirio murigo riu thina ukoraga bagejio ni nditu muno county matirahota gwi sustain ni undu wokora mageterera mahaniririe mbeca kuma kuri the national government riu ukorona guo na ungumania ni uratugia ni turikie ni irauraga mundu wa thi ni ithu turakua kimuhuko na andu aingi makahinga biacara ndende mugeithie Pius Mwangi arauga ri Kenyatta Farm ndi mugeithie muno ni muracira wega. Good morning pamoja Gatondo South Kamau Musenangu Liz Molly good morning. Kare Steve arauga tuko pamoja Katambe good morning my dear. Good morning to you too. Ann Singer arauga ndi mugeithie muno na Charles Kafu andu aingi muno ni maratwirorera rucini rwa muthi. Regina wa Mukorogo ari mitambo-ini Dr. Hook ni guthomete yake tukiambiriria still ndona ni atumenge ari mwena wa Kikuyu arauga gatheti tumenda sawa sana andu magwetagirira kuona women rep ao marauga kweli wetu hatujamuona Muthoni Kiambu tuko wapi hamko hamko hapa ino gatheti hatire handu muri ona ndaguria ri ona ndaguria karatathi hamko bado koguo aria ina women rep anyu mumorie meko githe ndwaciona icio na top half top 25 top 30 matiriho na Murang'a tuko sawa. Elijah Kemani wa Kandara Doris Dr. Morris Washeke na ni urite muno ndagitari arauga mitambo-ini good morning tutage coco Kiambu hata top 25 hakuna si ndio haiko ngomia thete muno ngigakinya kuria wa murathe kuri ndinamiona ona Pasaris ndari haujeni wa Githurai thengio muno turikieni ngumuhe kanya tuko tukirikiriria na nigatho muno makiria nigugiuka tuko tugicira. Karibu sana twambiririe nawe mundu gwitwo Dorcas na nigetho kiaririe muingi na ni watutariria wega na watuonia koguo mbeca ici no iheanagwo andu niyo matebangaga ta ciama ni andu matecokanagiriria angi magakona mentality ati mbeca icio itikoragwo kuo ciekuo niguo watwira ni kwibanga wega kiariria andu turiko tukirikia riu ningirikiria wa mbere ni gucokia ngatho muno ni tondu wa gukorwo wina nie muthenya wa munthi Muthoni ngawega muno na Ngai akurathime ndathimo muno ngakethia my fellow youths thome icio utanathie guthoma kumageithia na nyukindero ndimugeithie muno ni Newton munene ni agukumenya wega mundu gwitwo Gagendo
na nitwirega guikara nake haha tukiariria muno maundu ma mbeu njithi, right? Good luck Ronaldo Mugo niguo aretwo, tuache kuchukia wanawake, wapewe nafasi wafanye kazi. Sahi wanawake wanafanya vizuri kuliko wanaume. Asanti sana. Aranyita miario ya kawira mwangaza iria mwatariria haha. Ngeithie muno cio ni akiuga nawe ngeithie muno. Arauga mutongoria ni wira niguo arauga. That is true Emily. Na arauga atiriri waheshimia tunaowachagua waheshimiwa tunaowachagua wanajipenda sana, gutire uconokaga na thutha kurora wira wake, mokaga makienda kura tu. It is very true. Macokaga na rauga kina go pamoja sana. Roiro Steve Kare Steve arauga ndimugeithie muno. Asanteni. Thank you muno tukirikiria. Sawa. Riu ningirikiria togwa ndai nauga Muthoni nigucokia ngatho cia mwanya muno tondu ukorwa wina ni muthenya umuthi, ngacokeria ngatho gikundi gietu kia Mkusa kia The Mountain, na ngamakethia muno ngamera mendere kurutira andu ethe wira, ngakethia nginya gikundi gietu kia EXO Embu County Students, Embu County Campus Student Organization, kiria kia mbere nginya vinya okora ni deputy president wao, ngauga nao ni makethia muno muno. Arafu ngauga as Kenyans, na ni mu Kenya na ni mu youth, ngauga the burden is there. Ni turainyerereka muno as a nation. But what I would say, mundu ndagekare nthi na gutetaga every day about the government. Tiga twekare nthi baria mundu ari in every capacity. Turoria nindwe kingivotekeka baria mundu ari. Nindwe ningigeria ta mwananchi gigakorwa kuni boost. Because imagine at the end of the day, mundu aina musie wake, mundu aina ciana ciake, and we have a life to live as a person. Koguo ngera Kenya ni tweve vinya tondu ngai ya wagitiri tugerie ture twingivota kuvurana na these hard economic times. Tugietagirira maundu arira magakorwa maimega. Koguo thank you muno muthingi. Na Mungu awabariki sana. Asante. Na ore maratwirorera, I wish you a very good day and I wish you luck. Asante sana. Thank you muno. Karibu tukirikiria. Na ni nguga thank you Muthoni. Nigo ikaraga okinjitaga wikaga wega tondu na riu ni utumite ndaigua andu aingi muno hau ndamenya na ndigwiciria ni marakuwi mbere na Peace Maina na serikali kubwa akiuga mama governor ni Kawira Mwangaza ningi itana mera ni kuri muthingiritie aingi marakuwi ni weka wega ni wikite wega ni gutuma ona wodi twimenyeke na maundu mamenyeke. Asante muno njaragiriria youth no muthi ndina mu youth haha na umuthi in fact ona kiria gikundehaga muno ni stories cia muno na ndona njurie kiuri ona kimu no ndugukiurio utura unjuragia na muno ndirecira tukwariria uhoro wa niturikia wa gucera kwa kuracerete ni ona kiuria kiria ngutumitwo njuria atiriri to njirirwo ndikiuria mutambo-ini njuria tondu ni king ni aracereire family cia andu mau family icio nia kiu ni nikio kiuria kiria katuni kwa muthe ni ngugucokeria karauga atiriri nyariri gakorio ni president they are kingpins not royalty ni ukuririkana turikie riu ri ni thengio ndikuriketi gukwira ni thengio. Asante. Norathimwo. Ona erathimwo muno. Na wikare ugitwitaga andu aitu makagia mwihoko. Asante. Makamenya ona kwao ni kuri atongoria na muno atumia na mbeu njithi. Ona we Kawira, you are a good partner. It has been a good show. Na munene witu haha wa mitambo. Desmond, asante. Jeffrey Kimani ngurikia na message yake arauga gitikio kia women rep ni kinino ni giake. Niguo aroria tukariria icio thutha tukaingira wa kiharo. Asanteni sana Emily Kiabatima Auntie Emma na Dorcas Kagendo, God bless you so much. Ni thaa ithatu cia rucini reke tuikirie tugicokereria turacokereria no horo wigie mathina ma mirimu ya ngothi na tugukorwo na ngatha o ya kuma kuria kaunti ya Nyandarua egwitwo Wangeci wa Kariuki thutha kaida gatari kuraihu. Asanteni.